Ici nĩ imwe cia indo iria ihithũkĩrio nĩ maabitha a borithi rĩrĩa mang'ethanĩire na ekinaĩ arĩa mekũgeragia kũbunja na kũiya nduka ĩmwe ũtukũ wa ũmũthĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi Mwea Irathĩro Patrick Nyaga augĩte ekinaĩ aya mauma atandatũ na mekũiyaga nduka mwena wa PI rĩrĩa mahithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Itangi. Our officers requested the suspects to surrender, but they resorted into attacking our officers using all manner of crude weapons. Nyaga augĩte ekinaĩ aya nĩmekũgeretie kũng'ethania na maabitha a borithi makĩhũthĩra matharaita maya, no maabitha a borithi mahinyĩrio kũhũthĩra rithathi. Our officers opened fire and one of the criminals was fatally shot and two others were arrested with the injuries. Ekinaĩ aya mekũhũthagĩra ngari ĩno mũthemba wa Axio ĩrĩ na namba KDJ 937K, no namba ici ti cia ngari ĩno, kuona maabitha DCI nĩmakũranire namba ici nĩ cia ngari mũthemba wa Daihatsu na ngari ĩno nĩ ya Naikuru, no ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Its real registration number is KDP 492 G, and it belongs to Motorogi Limited, Nakuru. So our team is actually up and running so that we find the real owners of this motor vehicle. Nyaga augĩte ekinaĩ aya makoretwo makĩagagia mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwea. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma ceceni ya borithi ya Mang'uru Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.